gutindirira maita meri gwi gutindirira kwa rimu na gwi gutindirira kwega ni turanyitana na muthenya wa muthenya tugahe shugo kuma ibukwini ya Isaia hari atuthomirwo tuthomeirwo Isaia 38 kwambiriria mwekinya ithathatu roho wa kwaga gutigithiria. Let me use that word. Bwana Yesu asifiwe. Erosho gero ho akwa gutigithiria. Rimwe maundu ne twikaga maundu na tukahoya undu no kaga gwikika. No ni atiriri, mwini wale bora ugiri atiriri, geria ringi, geria ringi. Kaulire ndwe microphone ukanyamukagiria no ni twagitiga. Hallelujah. Gutiri kindu kiega ta roho wakwaga gutigithiria. The spirit of persistence. Na ni nguona let us see the price of persistence. Niki tuonaga niki yo kiriku ngiheo kana ni undu uriku umithi uriku ngiumana naguo uhoro wigie kwaga gutigithiria. Lugano ruru turaruo no horo wa mundu gwitu Hezekia uria wari muthamaki wa itura ria Juda na ni athamakite ihinda na agatungata itura riu kwa miaka mingi na ihinda riake ria gukua rigikinya na Isaia munabii agitumwo kwi Hezekia akimwira thie wivange tondu ni ugukua. No ni hari na thogora kana ni hari na kiheo kiria kiheanagwo kuri andu aria mari roho wa kwaga gutigithiria. Alaba sho Jehova. Amen. Waneka kaundu wanathi handu wanambiriria undu na nikio dauga ona shugo iria ndiraria ni ndari hindi ngi na ngimwira no twajiria thibitari ona ndoka hindi ngi ndakora tutajitie. I will still persist on the things maundu maria tuonaga magiriire tondu ni hari keo kiria kiumanaga na kwaga gutigithiria. Ngai arogocu. Amen. Jiraga kaingima thituguo kiugo kiugaga. Jiraga.